Ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno kuma mwena ucio wa studio na haha ndugamite ni flyover-ini ya Kabati barabara-ini nene ya kuma Thika na ndirenda kunyitanira na muingi mwena uyu njigue thirikari ikiuga hihi ni hotete kuguithia thogora wa muturire o meta Kenya ni marakorwo makiigua horo ucio kwiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku wanjitie na maritwa maku ni kiwikaga haha Kabati na we ni urona thogora wa muturire ta wika ikurukite asa ti muikuruku kosa ni kwamba turabatira makiria na maritwa makwa njitagwo Elizabeth Chabi na ndutaga ira biacara no muturire ni muiguru muno tondu wakwa ni ta wira ndutaga wa biacara customer ni tiragura tondu gutiri na mbeca ko ni andu amoka guturihia kanjo na thogora wi iguru muno magatuongerera twari ha mbere mbeca nini muno thaici wi iguru muno twari ha kibau tene na twari ha 50 riu kona nona economy ni ndito muno ona mbere kwari kwegega no thicire kurito muno muturire ti mwega ona hanini ucio ni thogora wa kuhura biacara thogora wa kimuturire wacoka kuria mucii gwaku hwaini ona kuna kuri thogora ko ni uchumi ni muritu wa thiduka-ini kugura kindu niki uragura thogora utaguraga tene wako thogora thici ndo ni nyongerere akoni ta nyanya ni nyanya kini king'ori thoguraga ithatu 10 thaici ni mwe ciringi 5 uguo muturire ni muritu muno ni ngatho ucio ni muhuri biacara reke ningi njigue kuma kuri mbeu njithi njigue thirikari ikiuga thogora wa muturire ni wika ikurukite we ni urawigua hihi reke tuge amaritwa hamaritwa njitagwo Mapozi na ndi muhuri wa biacara guku Marago na thogora uyu thirikari raiga no ikurukite nduikurukite ona hanini tondari tungigeria kurora ona GDP kana ona horo wa industry park cia twendete gwaka na nigetha mbeu njithi korwo ikiona mawira gutiri undu ucio koretwo ukihanika tena tutiuga thogora wa muturire ni ugwite angikorwo na mawira maria matigirwo ni Uhuru mundu gwitwo president Ruto ndarĩ arahota gukorwo akimathondeka kana akimaruta na njira iria yagiriire na aracokirie kazi mtaani kuri mbeu njithi reke tuge tutire na bata wa kazi mtaani tondu ni kugeria arageria kubini mbeu njithi agicija ni makamunengere kura no akimicokia no wega nigetha makione ha kurokaga bati uria kuri ni ati kura cia mbeu njithi ndagaciona makiria kaunti ya Murang'a kana na Mount Kenya atiraji ningi njigue kuma kuri muikari ungi haha mwena wa Kabati kuhiriria na hihi ndikiwe woni waku ni uriku wanjitie na maritwa hari maritwa makwa he maritwa makwa ni Elizabeth Njoki muikari wa guku Kabati muturire ihinda-ini riri guthukire muno riu tutire na thayo guthukite guthuka riu wa mundu arigwo ni naku turahingirwo nyumba mundu akarigwo ekurora naku wokira kiroko arigwo ni naku ri to ni guthukire waikira wira-ini kuria urathi kuhacu gutire mbeca ni ku nawe uhacuraga ku ni hacura uku bara nyendagia tumeroni na tumananathi na riu ihinda ri ni guthukire muno ti kwega niki ni aguri gutari kana ni igoti riria murekirira igoti riria rikuo ri iguru muno ni rira hinyiriria murimi munini ni ngatho na ni uge wa aikaria haha Kabati flyover kuma mwena uyu wa muhuro wa kaunti ya Murang'a ngucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.